Na gwĩ mekũmurwo wega. Anini ao nĩ magacoka mateithĩke na mawĩra. Very few. Very few. Actually, if we have like 1,000 aspirants, only around 200 will get seats. And that is the reality of any contest. Nĩ ma. Yes. Tondũ mheshimiwa akauma o ũmwe. Gũtikorwo deputy MP. Gũtikorwo deputy MCA. Our politics. Yes. There's no number two. Na andũ nĩ makĩregire inclusivity ya BBI. Tondũ nĩyo yakĩgeragia kũrora kweheria the winner takes it all. Rĩu wahotwo nĩ ũguo. Reality ũguo nĩguo ĩhana. Gũtirĩ gĩkombe kĩa atĩ thahabu betha ĩyo ĩngĩ yetagwo camba. Thahabu, betha na rũthuku. Yes, na nĩ kĩrĩa gĩtubagia ngoro ya mũteti agwĩte nĩ amenyaga rĩu aratara mĩaka ĩngĩ ĩno ĩtano ya kũgeria ũndũ ũcio rĩngĩ. Yes. Though some still persist, ta mheshimiwa waitũ wa kũrĩa Kangĩ mamũcokia wa riri, mheshimiwa Kĩgano. He is a very interesting man to listen to. Mũno mũno mũno. Yes. Na nĩ mũthuri wĩ history nyingĩ mũno. Nene mũno ya bũrũri ũyũ. Nĩ ageretie mĩaka o mĩingĩ we, but eventually ariwai. 2017 ĩgĩgĩũkĩra ĩ yake. Yake. Na mwathani angiuga nĩ rĩrita rĩaku. Nĩ rĩaku. Yes. Bairwo akũneaga cia wanga. Rĩu gũkĩrĩ ateti upcoming, veterans na ateti a gwethererwo. Yes. Nĩ ũkoragwo we ũikarĩte oro ũguo, gũtirĩ ũndũ ũrakũgia, ũgakorwo nĩ andũ Yauga tuke nĩ ngwamba kũnengera nyina wa Magi eke introduction, nĩ twakorwo twarũma kanyamu, tũrĩcokia ngatho thutha-inĩ. Nyina wa Magi. Thank you mũno. Saluthi gakure. Mwana witũ. Mwana witũ, nĩ tũkoretwo twĩna rĩciria. Aya nĩ athuri a mũhĩrĩga na niĩ ningĩ tongoragia maendeleo kũrĩa macinani, na nĩ ũkĩũĩ ũguo na wĩ mwana witũ na ngumo ya maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ tũkinyĩire, tũgagĩikara thĩ na tũkahũnga itũra, tũgakĩrora ũrĩa wĩkuo thaa ici, ũrĩa mũjumbe witũ nĩ atũteanĩirie twana ciana cia ngoriai, tũgakiuga mwĩhoko witũ rĩ ũrĩ harĩ we. Twacokanĩrĩra, tũgaikara thĩ, tũkarora andũ arĩa tũĩ gũkũ itũra, tũra conclude. Yes, hĩndĩ ĩyo makorete mũndũ ta wahianyu. Wa mbere werĩtwa wĩ narĩo no kwĩra andũ mauge wanyiahu kundu gũkũ gĩtĩ no woe na timu ya gũkũrũĩrĩra ĩ haha. Wa mbere nyambe ngwehererie guoya wa atĩ nĩ ũrabatara mbeca, wĩ wa mũciĩ na andũ nĩ makũĩ na ũkĩrĩ mũinũki na thoko cia kanitha. Nĩ ũkaga kana ũgatũmana. Nĩ ũkaga kana ũgatũmana. Na nĩ twakenie mũno woka taranda. Rĩu wahinya nĩ tũkwenda wĩcirie ũrĩa ũkũrũgama kũndũ gũkũ na arĩ ũrore rũgongo rũrũ rwitũ, na nĩ ngwenda ithe wa mũrithi nake ongerere kaũndũ. Ndĩ mũndũ ũkoragwo caimani wa nyũmba kumi kũu nĩ kuga nĩ thiũrũrũkangaga wĩna mburoko ithatũ iria ingĩkwakikicĩra ya rũgongo kũrĩa rũĩ-inĩ mwena ũrĩa wothe wa gĩthĩi na itinga, ona ũngĩtigĩra ũyũ wĩkuo gũkũ kĩandarĩ. Kĩanda tigana nakuo. Yĩno na kĩanda ona kũu andũ aingĩ matikagia kura. Na tena nĩ maregire kũhe andũ a rũgongo rwa gwitũ. Ndio rĩu we ũngĩoya mburoko ĩno rĩ, gĩtia iga. Ningĩ tondũ wĩ mũndũ participataga mũno maũndũ-inĩ ma kanitha, no tũrobĩ indirectly kũhĩtũkĩra kanitha. Kanitha nĩ ĩtonyaga andũ ngoro. Tũkĩra mũtungatĩri akĩhunjia akagwetaga o kaũndũ kamwe keni. Ii. Na tũkĩrĩ na mũnyaka atungatĩri arĩa twĩ nao rita rĩrĩ nĩ andũ tũikaraga thĩ tũgacira kĩmwe. Ona ũmwe rĩ ũgwĩtwo Jonathan Kabirũ Kanoni rĩ, aciarĩirwo kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Ndakoretwo. Aya mũkore. Ndakoretwo nĩ delegation. Marenda ũrũire kĩrĩkũ? Marenda njĩtie kĩa mũjumbe. Ĩ. No ti raithi. Ĩ. Ĩtwarĩtie na baba guo Karanja Ngoni. Ĩ. Ehe. Na nĩ tũgũikĩtie C. Ĩ. Wĩ mũndũ wĩ ngoro ya kwenda andũ. Magũikĩtie nginya C. Ĩ. Na nĩ ũkĩũĩkaine Ĩ. ona rĩtwa Thũitarĩ nĩ synonymous na kũrĩa mũciĩ. Rĩu ti rĩa gwetherera. Ĩ. Na gukaguo akĩrĩ founder Ĩ. nginya wa thukuru. Ĩ. Wĩna history ya legacy. Ĩ. Na already wĩna slogan Ĩ. gũkũ kuga wima rĩ. Icio nĩ kura. Ona ihĩĩ gũkũ ciugaga wima. Ĩ. Nĩ tũgiũkire. Ĩ. Tũkwerie ndekithia rĩu ũngĩona kwagĩrĩire. Ĩ. No tũitĩke ngiraũndi kahora na ndũkambe gũtiga wĩra. Ĩ. Ureke tũthiĩ ngiraũndi. Kahora grassroots. Tondũ ngiraũndi. Ngiraũndi ĩno ĩhũthagĩrwo kũmura mũndũ. Andũ ĩno ndamokĩririe. And fear that name. Yes. Ngiraũndi. Andũ ĩno ndamokĩririe. Na kũnyua macio kumangirwo. Athuri acio ũngĩamethera tigiti. Ĩ. Nĩ ũgwĩcoka wa thutha. Ona nĩ meũcema. Meũcema gathaithia. Na nĩ tuĩkire ũrahũragĩrwo nĩ mũciĩ na rĩu nĩ kwĩigĩte. Wĩ mũndũ ũkoragwo nginya maũndũ-inĩ ma gĩthomo. Nĩ tũragwĩciria rĩciria rĩega. Ũndũ gũkũ tũtikoretwo na MC wa rũgongo rũrũ. No, they will approach you. If you are successful in business, prepare for a delegation. They will come. Eh. Kana mũndũ ũnyitaga itemi maũndũ-inĩ hiarĩ there. Yes. Nĩ megũka. Nawe rĩ, if it is not in you, don't get carried away. Don't. Do not. Na inyuĩ arĩa na inyuĩ mũgũkorwo mũkĩrutĩra watarajiwa wĩra, mũtikenderio kĩoneki. Kĩoneki nĩ enderie constituents. Inyuĩ itungati ciake rĩ, nĩ hũi. Mwĩ wĩra. Yes. Thaa kenda na 37. Mathaa ũkamĩthio nĩ